Ndambũre mũhũri wa biacara wa mũico pio wĩtagwo Jerry wa Uji, my friend and friend of my family. Thank you, Jerry. Thank you so much for being a good girl. Na arume acio othe makuhĩrĩirie hau ikara ũkĩmaroraga wa marora makamenya wĩ mwena ũĩ wĩgiĩ uji na ũrĩa ũkĩrĩ cia moringaga na uji ũcio. Koguo mũmũrore nĩ mũndũ mwega na mũgĩ. May God bless you so much. Njĩtĩkĩriai njĩte Damaris nĩgetha ndaingĩra igongona-inĩ gũtikorwo na mĩario ĩngĩ tondũ tũrĩaria na hau rĩta piũ. Koguo Damaris, please, you are my friend many many years na nĩ tũkĩũĩ harĩa tũkĩtwaratwaranĩte nawe na rĩrĩa ndagĩgũkora rũraya nĩ ũheaga ihinda na nĩ woka gũkũ ũngore no nginya ũnyite microphone ĩyo. Kwa hivyo salimia huyo rafiki yako. Thank you very much. Then welcome, sir. Have the best, the shortest someone you can make in Karibu Kenya. Hey, Mwangi niwe hũrĩrai Ngai rũhĩ rwega tafadhali. Bishop, thengio mũno nĩ kanya gaka. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ, nĩ niĩ twĩna mũthuri ũyũ. Na wona njikarĩte harĩa thutha, ndĩrera Ngai nĩ ndetĩkia atĩ nĩ ũcenjagĩria andũ marĩtwa. Hĩndĩ ĩyo tene twaritũhĩrwo nĩ maũndũ, ndathiaga ngakora Mwangi harĩa endagia nguo. Nĩwe mũndũ ũrĩa ndarutagĩrĩra ngoro yakwa mũno ngamwĩra ũrĩa nyonete thĩna. Na nĩ ndamwĩraga angĩkorwo Ngai nĩ agatũteithia tũtikaneke andũ ũrĩa twanekwo. Nĩ ngũririkanĩte rĩmwe twathire handũ ta haha harĩ na ahunjia aingĩ mũno. Ngĩtwo nyine ndekĩra rwĩmbo rwakwa rwaigaga ira mũranumire no ũmũthĩ nĩ mwanuma, rwĩmbo rũkĩhorio. Na ngĩrwo njikare thĩ na ndikanaine ũguo rĩngĩ. Mwangi agĩtwo we nĩ arekirwo aine tondũ grace ya Ngai ĩtũrĩte na Mwangi. No harĩa twaikarire thĩ na Mwangi, ngĩra Mwangi Ngai agatũteithia rĩrĩa agatuoya igũrũ mũno tũgateithia arĩa me thĩ. Noguo nĩguo Ngai witũ agwĩkĩte mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. Hĩndĩ ĩyo Bishop nĩ twakwĩriragĩria mũno, warĩ igũrũ mũno mũno mũno. Na atĩ ũmũthĩ nĩwe waitĩrĩria Mwangi maguta, ũcio nĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Ũmũthĩ ũyũ ndĩ haha ngĩũka ndoka ngirĩraga tondũ rĩa mũico rĩrĩa ndarĩ mwena ũyũ twarĩ na Mwangi Zakayo na mũthuri wĩ harĩa wĩtagwo Ngotho wathiũrũrũka. Rũgama my friend. Ũyũ nĩwe watũrehete na haha na mũthenya ũcio atũrĩhire na ngima na nyeni. Na twainagĩra rwĩmbo rwake na haha twĩ dancers. Tũtiarĩ na nguo igĩrĩ, ndacenjagia yakwa Mwangi agekĩra. Koguo rĩrĩa ndĩrona ũrĩa Ngai agwĩkĩte brother, ũguo nĩguo Ngai ekaga. Rĩrĩa ndarĩ nyume gũkũ na ndioĩ nĩ nguma America, nĩ nguma Kenya, Ngai nĩ anjĩrire na nĩ nderaga Mwangi tondũ we oĩ mũno kwanĩrĩra nguo. Ngĩmwĩra wĩra ũrĩa Ngai ahete wa MC nĩ aranjĩra ngũtigĩre na he kũndũ ekũndwara na ndioĩ nĩ kũ ngũthiĩ. Mwangi akanjũria niĩ ngũhota kwaria atĩa. Nĩ ndirikanaga magongona marĩa mothe ndathiaga, nderaga andũ ndĩna my brother aikarĩte harĩa thutha, ngaiga rũgama my brother, akarũgama na Ngai agĩcoka akĩmũhe maguta macio. Ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩ Elijah rĩrĩa ihinda rĩake rĩakinyire rĩa gũthiĩ, Elisha nĩwe woire mantle. Na Elisha wĩra ũrĩa arutire warĩ mũnene mũno gũkĩra Elijah. Brother, nĩ njĩtĩkĩrĩte Ngai agũtware makĩria tondũ nĩ tumĩte kũraihu. I'm so humbled. Kũrĩa America nĩ tũkũbuataga na nĩkĩo njugire, in fact ndĩrarĩ nyinũke ira, ndĩracenjia ndege ndĩraiga no nginya njũke njĩkĩre wĩira ũrĩa Ngai ekaga. And this is just the beginning. Na inyuĩ mwĩ kũu thĩ mũno ndĩmwĩre mwĩhokei Ngai tondũ Ngai ndatĩagĩra mũndũ maũthĩ. Kũu ndathire America ona kuo nĩ njĩra ndĩrathondeka brother, na Ngai atue ihinda rĩaku rĩa gũka ata huko utakuta nimetayarisha kila handũ. Ngai agũteithie na Ngai amũrathime mũno. Na Bishop, we love you so much. Thank you, Asante sir. sana. Thank you. Thank you. Thank you very much, Damaris. Nĩ ndaigua mwĩ karũgano ka hanena nene na nĩ ndakena nĩ ũguo mũkũririkana matukũ macio. Mwathani amũrathime. Liz, nĩ njũĩ nĩ ũgũtũmĩtwo nĩ boss yaku Dama wa Dama Motors, ana nĩ friend ya kanitha ũyũ ĩtagwo Mobiles, sorry, ndahĩngĩcwo nĩ andũ a Motors. Dama, Dama wa Dama Mobiles, nĩguo Mobiles. Na Dama nĩ friend ya kanitha ũyũ, nĩ friend ya itũ ithuĩ nginya niĩ mwene na family yakwa na kanitha witũ. And she say she was supposed to be here, and I don't want to give the apologies for her when you are there and you are the one who sent. Come over please and do it for her. Bwana asifiwe. Nĩ ndatĩĩka nĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Our bishops na atongoria arĩa me gũkũ na inyuĩ angĩ othe, Ngai wa muoyo amũrathime nĩ gũka gũtĩĩa our reverend, all our bishop elect. Ngai wa muoyo amũrathime. Niĩ njũkĩte haha ndũgamĩrĩire Dama wa Dama Mobiles kũrĩa mwena wa China, koguo nĩ njũkĩte na ndĩna support yake ya 100,000. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you, Liz. Thank you. God bless you. Then let's move very fast. Kore Mama Bishop headquarter, Senator Mama Alvo, akuje tu few words of endorsement kwa huyu bwana rafiki yake. Kwa wale wengine mkiwa na Mama Shiro mumeongea na chair ladies, so all the mothers have spoken now. Just walk there to the nearer that guy. Thank you, my bishop. My bishop mwothe megoko, atugateri, ashirika, my best friend ever. I'm happy for you. Twacirire tukira na igoro ni rietikira no kinjira tu njikarie gukuhoera tu kinjira nduri nduri ngurenda nguhoere. I'm so happy for this day. Ngai ni akinyithitie na ni ndatira Ngai mundu wa muthenya uyu guthii na mbere na gukuhoera. Ngai agutongoria turia kunyitite guoko turia twaranite nawe ithuĩ nĩ tũgũgwathĩkĩra nĩ tũgũtungata nawe mũno makĩria na Ngai angĩro kũhitha acirika aitũ othe nĩ mwendi ũmwe wanyu wa Kamũtĩ-inĩ andũ a kanitha othe wa priesthood. Let's support this man, he's a good man na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ kũnene. I'm happy for you. And my bishop, kindly ũngĩnjĩtĩkĩria he mũndũ ũmwe tu ingĩenda gũtinĩria ndagĩka icio igĩrĩ ndatigia, the sister to Reverend, kindly. Thank okay. you. Okay, thank you. Aya, sister, santi. Watinĩrio ndagĩka gĩcunguruma kĩigana ona harĩ igana. Mwathani agocwo, our eminent bishop, the bishops in the house, our bishop-elect, and my brother, Mwangi Zakayo. I'm honored today to be in this congregation, coming to witness the big day. You know, we have been waiting for this. We've been praying for it. Indeed, it has been a journey. Since I found my new brother, I've been the best sister, and he's been my best brother. This is the brother you would wish for. I believe I am a sister you would wish to have. Eh? And to my mom, dad, my brother, thank you so much for supporting Lev. We love you. We'll continue to support you. We'll love you more. We'll support you in your new office and in the new appointment. God bless you. God bless Kamutĩ-inĩ. Nawapenda ninyi wote. Nawapenda sana. Thank you. Asante sana. Paul, kindly be conscious there. Na Ngai nĩ egũteithia. Ndĩrenda gwĩtĩkĩra kwa ndagĩka ĩmwe rĩu nĩ ũndũ wa ciugo iria wĩrirwo nĩ mũirĩtu wakwa akũhoera mothe moteti na motongoria wa kanitha kenjĩte MCA witũ ahũthĩre ciugo nguhĩ na nĩgetha tũkinyũkie hau hangĩ na nĩ tũgũcokia ngatho nĩwe gũkorwo haha twĩna ithaa rĩmwe gũkorwo tũkĩrĩkia ordination ĩno. Koguo MCA we nĩ ũĩ tũtirahoya kura, koguo no ngatho cia hau ũhotete kũrutaruta wĩra. Thank you, Bishop, all the bishops, bishop-elect, and all the reverends and pastors. Ona andũ arĩa ũngĩ ithuothe tũkĩte makĩria mũciari wa reverend witũ na andũ othe. Ngai nĩ mwega. Kaĩ mũhũtire? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Hezron wa Gacui na ũndũ wa tha cia Ngai bishop andũ aya magakĩhe kĩhoto gĩa gũkorwo ndĩ MC wa itũũra-inĩ rĩrĩ na njuge Mwangi Zakayo nĩ mũrata wakwa na ũguo iga nĩ ũhoro wa ma nĩimĩte kũraihu na Mwangi Zakayo nĩ andũ arĩa agwĩtĩkia matonete. Mwangi Zakayo nĩ andũ arĩa matũheaga support mũno twĩta leadership ya itũũra rĩrĩ na Mwangi Zakayo nĩ mũthuri wĩ itĩo mũno tondũ na rĩrĩa tũraria nake Nĩ akoragwo ena gĩtĩo mũno ona ndĩ gĩtĩ kĩnini kĩa MCA. Koguo njuge nĩ wega na niĩ nga support igongona rĩrĩ tondũ mũndũ athiaga kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ ũndũ wa gũ qualify kĩrĩa ararĩ. So I believe, I strongly believe that our bishop elect nĩ aqualifyĩte gũkorwo e mũbishop itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ ngũkĩgatha Ngai Archbishop tondũ rĩrĩa maguta maya mothe mekũgĩa itũũra, ithuĩ ona niĩ ndikĩrĩ mũrathime, ithuĩ ona itũũra rĩrĩa ndũgamĩrĩire rĩtikĩrĩ rĩrathime. Koguo mũthĩ rĩa bainĩ njũĩ maũndũ nĩ mega, angĩkorwo maguta maya mothe me haha mbere itũ me gũkũ, nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Recognize our chief wa area ĩno, Bwana Gathage please. Nĩ wega gũtambũra cibũ witũ na andũ arĩa tũkĩnyitanagĩra gũkũ, na nĩ nguonete mũndũ ũgwĩtwo Chalo kana Cham Media, nĩ mũrata wakwa mũno na twanacaria gĩtĩ nake, we agakĩrwo ambe ahorere na niĩ ngakĩrwo thiĩ na mbere. Koguo nĩ mũrata wakwa mũno, nĩ njũĩ e gũkũ, nĩ ngũmuonete. Asanti sana. Njuge o kaũndũ kamwe Bishop ũngĩnjĩtĩkĩria. We are expecting governor witũ nĩ egũka tondũ nĩ agũtwĩrĩte nĩ egũka na no tũramũtanya. The other thing nĩ mũrona nĩ tũgeretie kũruta wĩra itũũra-inĩ rĩrĩ na ngakena mũno tondũ rĩrĩa Ngai atũheire matawa nĩ twahotire gwĩkĩra ũguo nĩguo andũ magĩũka mahoya matikahũrĩrwo handũ haha. Ngai atũteithie nĩ tũrekĩra bara ĩrĩa ya kumĩra Kist, tucoke twĩkĩre ĩno nginya Kiambu High. Na bishop, our archbishop, ĩno nĩ highway, bara ĩno ĩ haha kamũtĩ-inĩ, makoragwo me highway-inĩ, barabara ya 200 feet kana 60 meters. Na nĩ tũretĩkia Ngai, kĩharo gĩa Kĩrigiti gĩkĩhingũrwo nĩ His Excellency the President, bara ĩno yothe nĩ gwĩkĩrwo rami nĩ ũndũ wa kweheria jamu kũrĩa Kĩrigiti na kweheria jamu kũrĩa Kiambu. Ndaiga ũguo tondũ nĩ ũndũ twarĩtie na nĩ ũndũ ũkũhinga. Please ũngĩnjĩtĩkĩria cibu ageithanie tu o kũgeithania nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake. Thengiũ mũno MCA, His Grace Bishop JJ, incoming Bishop Reverend, congregation, all protocols observed. Rĩtwa njĩtagwo Stanley Gathage, mũnini wa cibũ wa itũũra rĩrĩ. Gũkũ tũrĩ nĩ thathi-inĩ na ngakena. Thathi-inĩ etirwo thathi-inĩ tondũ arĩa othe marĩ arĩithi kuma Maathai nginya Samburu na mĩena ĩrĩa ĩngĩ mokaga kũrĩithia kũhe mbũri ciao mũnyũ haha. Ngatĩĩka tondũ nao arĩithi a ng'ondu na githĩ matikĩrĩ gũkũ ũmũthĩ. Koguo twĩ hamwe mũno na tũnyitanĩre. Mwangi Zakayo he rwĩmbo wainire, ngoretwo ndĩ mũthigari waku, rekei ũkai muone Ngai ũrĩa aroka gwĩka. Ũkĩhe wĩra wa security no gũkorwo nduoĩ, no ndũire ndĩrũinaga. Ũgĩtuĩka pastor, ũkĩnjĩta, ũkĩhingũrwo na nginyanagia ũmũthĩ. We mũciari, Jumatatũ nĩ gwa cukuru, ũcokie mwana cukuru. Wanjirũ, Wanjirũ korwo ndathomithirie incoming bishop, rĩtwa rĩake rĩngĩ nĩ Wanjirũ, no twoima haha arĩtagwo nyina wa bishop. Koguo andũ nĩ erĩ macenjagĩria mũndũ marĩtwa, Ngai na mwana. Asanteni. Mheshimiwa, thank you nĩ gũtũrehera bwana chief, na chief nĩ twakena nĩ gũkorwo na wathani wa thirikari haha na watongoria, na nĩ wega nĩ gũtũhe parking harĩa ngari citũ ipakagwo, nĩguo ndĩrerwo nĩ administration ya gũkũ, they are happy nĩ hau wamaheire tũkaigaga ngari. Ngai akũrathime mũno ũtũre wega. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoragwo kuo, nĩ gavana nĩ egũtũkorerera hau thutha-inĩ, na nĩ wega mũno angĩkora tũkĩrĩkia nĩgetha arĩe o gũkũ ahoreire. Nĩ mwĩ mũthuri ũcio nderĩgĩte kũrĩa wega ahoreire, nĩ thũ ciake gũkĩmũteng'eria. No rĩu no ithuĩ nĩ tũmwendete oka gũkũ egũkĩrwo safe nĩ moko-inĩ mega. Njĩtĩkĩriai ngũhe o mũndũ ũmwe tu, ndirihe na ũngĩ mũnenanene. Mũirĩtu wa gwitũ Nyandarua etagwo Nyandarua Finest, nĩ marĩtwa